Thank you. Nenda kugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya muthi. We are back again. Nie njitagwo Ngugi wa Karanja MC. Riu ndirathaka riu. We are back again. Yes. Ndirahanaga atia? Well, Pito kugete ahanaga atia? Kuhinja uthio. Agesti fuko urabuga kana kina mundu wikitwo atia? Mundu mukone. Eke inde mwira ni twakugeithia muno mwirori witu wa Ngugi wa Karanja MC TV. We are back again. Ni mwihoko witu ati ni uthite na mbokro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kuri we gothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni ma Ngai ni wa gutio na ni wa kwambarari na ona taramba gwika maundu mangi twambe tuhoe tucokerie Ngai ngatho. Ni tukwenda gugutia muno Ngai the witu mwene hinya wothe ni tondu ndori mwega itikira kwamukira ngumo riri ngatho na gitio ni tondu wa wihokeku waku. Ni twagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa kuma hindira mwathani thithu twangirwo ni mutino wa kuhakirwo channel ino mwathani. Ngai the witu ni twaguthaithire witikire kuingirira ni twagucokeria ngatho twatena twagoca ritwa riaku mwathani. Tutiraye ati muthenya umuthi Ngai thithu ni gutucokereria na ihenya. Tutiraye ati muthenya mwe mwathani Ngai tu ni kureka tugie na kirigi na tugie na mwihoko. Ni twagucokeria ngatho cia mwanya Ngai the witu. Ni tukenete muno ni tondu wa wega waku. Ni tukenete ni tondu wa utugi waku mwathani. Matuko macio marare maritu turare ndumaini no we Ngai na hinya waku raturuta. Ni twagucokeria ngatho amukira ngumo riri ngatho na gitio. Ni wega mwathani tondu wa kumenyera channel weno irari moko-ini ma andu angi na riu we Ngai thitu uramenyita na watucokeria moko-ini maitu. Ni twagucokeria ngatho ni twatena twagoca ritwa riaku itheru amukira ngumo na ugoci riri ngatho na gitio. Twakuria ati ngigacoka moko-ini maitu nitukagia na gitumi gia gutia na kugoca ritwa riaku itheru noguo niguo weka. Ni twakwira ni wega ni twakwambararia ni twagutia ni twakuinamirira ritwa riaku Jehova rirogocwo. Ni wega ni tondu wa matuko macio turaikarite ri tugwetereire ona kwina andu mana kurituhite Ngai witu ni urokire na uratuya hindi ingi ni twagucokeria ngatho. Ni wega ni tondu wa muhena na makoto makiruta wira nao twagoca na twatia ritwa riaku ni tondu wa kumahe ugi ni tondu wa kumahe umenyo ni tondu wa kumahe ugi wa mwanya mwathani nigetha marute wira ucio maundu ma mothe niwe watwikira ni twagucokeria ngatho. Tukiambiria murumo mweru twahoya witikire kwambania hamwe na ithi urathime mafansi ya matwiroragira aya maraiyuritwo ni kieha twagoca na twatia ritwa riaku itheru Ngai witu tondu Ngai witu ni uratuonirie wendo na matwendete naguo. Ni twagucokeria ngatho ni twakwambararia ni twagutia mwathani. Ni wega ni tondu wa kambuni ya Terei ni wega ni tondu wa kambuni no mwathani aria marugamite na ithu ni twagucokeria ngatho nawe makinyirie wega waku ni twatia ritwa riaku mwathani. Ni wega ni tondu wa Promito na kambuni iria ingi na aratari othe turagomanite nao mwathani nigetha tuikare thiini wa gikaro kira tugweterere na twagweterera ni warikia guka amukira ngumo na ugoci. Riu mwathani witikire guturathima tukiambiria murumo ungi na urathimia matwirorage na matusapotaga nigetha wihokeku waku ukorwo hamwe na ithuĩ na ni wega-ini waku no tugino wa Mũrungu Jesu Kristo twahoya na twagucokeria ngatho. Amen na amen. Ngũigua ngiwa hey tondu ngoro yakwa ni ngenu. Karibu sana tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno. Wa mbere twina Mr. Muhia geithania we ndukire mugeni guku tumunyite ogeni mitambo-ini njitagwo Muhia wa maingi na uge kwa Ngugi wa Karanja MC TV njitagwo Muhia wa maingi no muthite guku kwa Ngugi wa Karanja MC TV ni tumugeneire guku no ko tutikire ageni na maundu ni maingi tuko God is so good. Amen. Thank you. See you at in Africa tugeithie tukoretwo twi nake tugeithie mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MC TV. Riu ndi meja tondu yakire operation orari operation iyo no goro tumwite lieutenant tondu no agitutongoragia God meja agitotumete inspector Ochi mali ni uriku ochi mere kahari reke ndimwire irahanaga tari operation ya tondu we ukire unjire themwe na nuthu ati tucemanie bandarini ndarigwo ni ati raje na tukoretwo tugika uguo undu ucio wi ta njuti gutire mundu rathi ya kundu kungi Muhia ira uramwita thaa 5 cio tuko ati keno na ni kuoneka kamwene ni ithuĩ kwanya tuti twakoma kuma hinde ni njui ni tugutariria uhoro ucio reke ngeithie mwiroreri na makambuni na kandu atari na Africa maraigo ni mwana taitu hari andu muniko ungiuka ukuwe kinando innocent mwiroreri wako haria hothe uri ni twacoka na mururumo ungi mweru
wa ira twararagia horo wa Nga Ngugi wa Karanja News Chapter umuthi twararia Ngugi wa Karanja MCTV the original one tuguko muno mwiroreri witu na aigithia othe ya kambuni ya Terrain Africa tutiamukireire na uru kahinda kau muratuonaga hapa kule turi okuo na barista ri okuo na director ari guku umuthi ni akumenderia migunda umuthi Steve ndugitugeithie nigetha andu makimenye uri okuo waiguire horo wa kuhakwo gwa channel ri ugitugeithagia Ndaiguire thiki wahakitwo on Sunday Monday ndaiguire o Monday yo to ndathire gukirora uguo turite sapane twamba gugwetha kidogo waga ngethi kuhuria kaharire kihapenia ngano na thima ya kahari kejira boti hanini riu ngigwa ngithauti kiu ngimbe ati kwega ngigwa ati kwega rigu ndahurire CEO ngimuria ndahurira ngwina guku ndirona kindu ni riu ndeciene ciana ithogire TV Wajiri heto maundu twathiire ngikira mundu wakwa tukihwera muthuri ucio na mange tungirwo twike tutiwe riguo muhia to no kimoere akimeka tugeithie ajiria ndi ndarageitharia ndamuhuria ndi wanjira ri ajiria uguo gwathie niguo kuri uguo waigua niguo thank you mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV tagwo Steven aria othe mendete TV ya Ngugi na aria othe mafanse ake na aigithia a Terrain Africa ndamugeithia muno njitagwo Steven director wa Terrain thank you mbere tugeithĩtie mũhĩa twĩna ndungata ya Ngai twamwĩta Menja wamenyire nĩ twahakwo atĩa niĩ na niĩ mwĩroreri wa Ngugi ndamenyire nĩ ahakwo kwĩ mũthenya wa Monday kiroko Tuesday was it Tuesday tondũ twahangirwo Monday ũtukũ wa 5 ndahũrĩirwo nĩ CEO wa Terrain Africa akĩnjĩra kwĩna mũrurumo igwĩka kũrĩa Mũrang'a Karanja arathiĩ na maru ũkambe ndariri ngĩingĩra YouTube ndore Ngugi wa Karanja kana nĩ agĩkinyĩte Nairobi na maru tondũ nderirwo ũrathiĩ na maru kidogo ũguo agĩcoka akĩnjĩra YouTube ya Ngugi wa Karanja nĩ yahakwo ũguo nani ndaingĩra mĩtambo-inĩ ngĩetha Ngugi wa Karanja ngĩra gũkũ nĩ zero nĩ ndagĩtengerire o Bendelin njoke na niĩ njigue ũhoro ũrĩkũ rĩu twĩ haha nĩ ũndũ wa gũgũ-support thank you so much rĩu nĩ methete kuona iho rĩu ĩkuo mũno thank you nĩ wega thank you so much mwĩroreri witũ nĩ tondũ nĩ tũgũgũtarĩria atĩa gwathire na mbere na tũkũmenyithia atĩ kwĩ mũthenya wa Jumatatũ kindu thaa 10 thinacara uguo nĩ thinacara na thukari thinacara na nuthu nĩ twohotire tukĩingĩra mĩtambo-inĩ itũ nĩ wega gũtarĩria nĩgetha andũ amenye yahakĩtwo nũ nĩ wega gũtarĩria twega kũhenania hena software twa update-aga thĩinĩ wa tondũ kwĩna andũ aingĩ makoretwo makiuga nĩ mũhĩa ũhakĩte yegũtũhe ũhoro we andũ maraigaga atĩrĩrĩ naona mtu amesimama hama umesimama ni huyo rĩu kwĩ mũthenya kwĩna software twa update-agwo thĩinĩ wa laptop na hĩndĩ ĩyo nĩguo yarĩ na virus na andũ a kuma bũrũri wa Vietnam makĩhota ku access laptop ĩrĩa tũhũthagĩra tondũ wa ku upload na maingĩra kũu ũguo rĩ makĩhota ku access email icio tondũ nĩkĩhingũkĩte kũu tuikaraga guo tondũ laptop ĩyo nĩ itũ na maingĩra kĩndũ kĩrĩa mambire kũingĩra thĩinĩ wa channel mũndũ aingagĩra hau kũhetũkĩra email koguo rĩ mũndũ angĩingĩra ho rĩ acenjie email yaku we nĩ waga we tuwe mwene rĩu nĩ mwene ũcio wĩnayo koguo maingĩrire kũu maingĩra kũu ũguo rĩ magĩcenjia password andũ maigaga atĩrĩ kaĩ mũtekagĩra nyamũ cianyu security nĩ twekĩte security rĩu tondũ maingĩrire channel itũ ta rĩrĩ ta warĩ o mwene tondũ maingĩrire tarĩ laptop ya koguo rĩ aingĩrire hingũre agĩcenjia mũhĩa nĩ gũtũtarĩria nĩkĩ macenjirie maingĩra rĩ kĩndũ kĩa mbere mabataire kũiya nĩ email email ĩtige gũtuĩka itũ ĩtuĩke yao email ma access na nyamũ ciĩtagwo backup codes email ko access no ũhũthĩre either two factor authentication ĩyo nĩ ũtũmagĩrwo gakodi haha thimũ-inĩ ĩyo ĩngĩ marĩ no ũhũthĩre backup codes no kũringana na ũrĩa ma infiltrate browser ĩrĩa yahũthagĩrwo rĩ browser ĩyo nĩ yacivĩte password citũ ciothe so maingĩra nĩ mahotire ko access makĩgĩa backup code magĩa backup code rĩ nĩ mamba mahĩtũka two factor authentication mamĩhĩtũka rĩ rĩu metha-inĩ kĩndũ kĩrĩa mabatara nĩ maherie namba yaku hau tondũ namba ĩrĩa nĩyo ũrĩhũthĩra
gucokia account no nginya utumirwo kodi makiheria namba itu magikira namba yao irarigagia na 90 ya America ya America andu acio mationa America gutiri ngugi message ya namba ri ndu umenye email menayo magia na email ri channel itu marabataraga hena campaign fulani ciikagwo guku YouTube streamagwo cia maundu ma guthie space ngwiciria andu amwe rorage ni muona ake mundu gikite uguo hau ithuĩ turona muthungu ete njugo ete guoko iguru so the moment magire email riu menayo ri mena email mena YouTube automatically ni makihotire riu kuingira YouTube magicoka nona video ciru wonaga hau uguo cia marocket na matui mokite ma create playlist channel-ini itu no playlist ino ndina video citu ina video ciao uguo ni video ciao ironekera channel-ini itu magacoka riu mageka live streaming na to yaku irathiete in fact to live stream iyo irekagwo ni channel maramajite channel ta ithathatũ hamwe magacinyitithania riu magathia live stream kindu kimwe uguo niguo channel koguo ni biashara tondu tweroragirwo ni andu around 44,000 live ni channel nyingi biu ciathiete riu ona comment ciao ndaroraga andu mage comment nginya na gikiria ki India wa translate ukona mundu akiuga bro please return my channel uguo to yaku irathiete no riu twarikia gwika uria ri twarikia riu ku notify Google hena form wagirirwo wihurie ni twahuthirire riu partner manager wakwa ngimu notify ngimwira kiki murata wakwa ni hakirwo channel magitutumira form ya mbere iyo ni riu twihuririe tigo twayuka tufuatite process uranyita irahakitwo nijo nitugutariria hau uguo irahakitwo ni andu me bũrũri wa Vietnam na makambiria kumihuthira na njira itagirina ni wega kwira mwirori atiriri ati ni marahotete kuingira channel na magacenjia indo ciothe ithuĩ tutirari na uhoti wa gukinyira guku ni guoko kwa Ngai gutuma nyamu ino tuike ya gutucokerera although YouTube ni makire mitaratara iri mabangite na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni ri kindu 6 uguo ri ni ngithii kurora ndathia kurora kana nitwikirite video kari ngari gathabari kuraga video ni ronia muthungu ete guoko uguo iguru channel-ini yakwa ngerigwa atiri kae kaharia kira nyamu cia thungu ni muthungu uriku ucio ndira interview ite riu ndahurire ndona nake akinjira ihio onake ni ona gwathi uguo tona account yake onake ni ageragia kuhakwo yarikia kuhakwo riu kindu kire ndekire ri ndaunire uria gwika nguhurira muhia thimu tondu muhia ni join ni oitu maundu tu kinjira ihi nake fortunate riri nake muhia ri aimana Nairobi okite Murang'a riu ithuĩ twaimire Murang'a tugiuka Keno tugitungana na muhia na tukiota gwika maundu macio mothe twakiambire kuhingithia hau uguo na tukwenda gucokeria Ngai ngatho ati finally ati we are back no riri turia atiriri ni wega wa mbere ni wega kuga ati kuma hindi iyo muthenya ucio wa Monday nginya umuthi ithuĩ turatuikaraga thi life has never been the same again tondu menya muthenya ucio twaine na muhia itumire hau thacigana Monday ta tutariga process uria gakoretwo gatariria murori kuma hinda twambiririe Monday twihuria form ya mbere ri of course nigetha makuhe attention no nginya ni megu take time tondu ko kiaria na robot haria ti mundu riu twatuma nigetha riu matwa sign mundu ri it took us like was it 4 hours mathaa mana nigetha macokie matwire riu ni mona channel itu riu ni hakitwo riu twambiririe process yako na hindi iyo mareka uguo no irahuthirwo live riu hindi matwire channel ni hakitwo ri ona aria mahakite ri hena video mari maingire live ni mathondekete nginya broadcast ni uramiona hau no ndingirite hau riu ndamenyire ni matunyukithio hindi ria ndonire broadcast iri hau ndeka 30 ni thiru matire marahota kuingira ngimenya bas riu hau ni ta we munyite we borithi na we na I mean ni ta muici we borithi ndangihurwo safe riu channel itu ni tayari safe borithi riu turabatara tu prove ne yao ni itu now here comes the challenge no takuwa ni ta mundu me muhakure atoro ngimutigira kindu ri meta Runax ara matigagirwo riri matigagirwo queen nigetha mamuthambie thini wa Biblia it is biblical aikonye muthoma Biblia ri metagwo eunuch ru Ethiopian eunuch yes ne Biblia wekagwo queen to ne athambagio ni anake uguo na andu akumurangira ri nigetha anake amatiga kome nake ri uria mekagwo ri ni kuhakurwo mahakuragwo ati muthamaki ni kuigwe save mutumia wawe nao tondu guti undu mangika wow that's biblical
Wow. No twathoma kaundu. Niguo thi muthome Biblia wega. Biblia tukorwo twi nayo uguo. Hapa kwa hapa. Riu ri. Riu iyo gicoka ri gutia gikia ni rucini na ni tugucemania ningi riu hindi iyo twatigania kindu thaa thita cio tuko tugicemania kwa njari ngitwo ni ini muno ndarigago riu aniko reke ndaririe riu kuma riu tuguthi ikinya gwa ikinya nie ri twina muhia twatungana rita ria mbere hwaini ni ndionaga ta as a big deal tondu cige twatungana muhia tukota gucenjia no nda twakinyire tukiona ndina cenjia ri ni utuko ndi toro uguo ngirigo ni atia niki giatuma nyone huruki uguo kaundu kaita wa serious ngirikia ngimenya atiri ku investment ira twikite ndataraga ngona it is more than 15 million ira tuhuthite gwaka channel weno gicoka ngiuga atiri ngai tubesa twakwa tuothe ri kuria thukumaga ri ni kwa hingo ndina project cirathi na mbere na tondu twaka kuria mucii ri tuna Steve ni twakaga ngimeru twambe turugamie mwako riu tondu guti undu tungika twambe turugamie ni utuko ucio stress maciandeire ma ngegeria gukoma ngegeria kwigariruka mutumia akwa okagera kanjuri uria thimu ire njetirire jamu icokeri riu ri gwakoroka iki kiroko iki kingiri tukiurandira thimu tukiana na muhia hihi ni twarahuke tutungane haria mukawa-ini tutungana haria mukawa-ini niguo riu Simon nawe waturie ni uroka mugiuka na Steve mikikaranga riu Simon nake akiorganize a prophet moke akiorganize AS wa William Ruthu wa mamu akarothe mundu wothe wanateithio ni channel weno oke haha nigetha munyitire tucakaithie ndungata ino na ni njui ni twagiukiri na tukiota kugia na chance ya kwira andu bururi-ini ati account ni rikitie kuhako na yarikia kuhako ndiri moko-ini maitu na tugika uhoro ucio ari mwega muthenya wa keri niki twekaga muhia muthenya wa keri ni tugucemania na muthenya wa keri ri riu tutiragetereire ka email ni goka na twatumirwo makinya matatu maria twagirwo kuhingia twakitoma makinya ri wathongomana na hindi iyo no ri okahari muthenya wa keri ni okahari nake akuhakirwo akahari yathiete muthenya uyu na itu no atani akorirwo recover twatuma process ya mbere ri ikirega andu aya kiria mekite mati marakuhe attention bado nginya hau deal na robot riu niguo ndaririe na mundu murata kwa kijira keep pushing riu dama pushaga na email gama push magituma process ningi ya keri tukiwaihuria ningi tuihuria nayo magitwira bado mutire murakinya recovery process yacokire gwitikira eka ya gatatu na riu ni gutukire riu ni tuinuka tugeke atia tukahuruke no riu yathie ri na tuga tuinuke ri niyo turatiganire ni ira hwaini turatigana riu hindi ngugiona akinyite handu ni ira wekaga ni iyo twari ya nyama haria no agituguragira nyama ona kumite mwina Simon iyo niyo tuinukire riu yagithie ya mbere na tukirana atiri ni turokanire riu twetereire ma respond overnight na ni magiukire riu rucini ri mara tu respondera bado mara respondera ni turabataire twikire tungirera information fulani nigetha tutumirwo link ya recover password itu riu tuhote gu sign in ira na yothe twatinda tugicoka turatindire uguo matunogete uguo tugicokagia riu nginya wakinyire handu ngugiri wanja riu muhia ri kai kuremire ni neke mbere ni ndaringitwo ni githaa ndariguka ri atia guthire na mbere we kai kuremire twethe mundu ni kuranyitanite uguo ni ona tinde tuikarite hana tukiria masto ni ndiaiguaga undu ndunginyita undu riu ngugi hindi arakinya tarakua ngoro ri ni ngamenya ngugi ona ndaramenya the magnitude ya issue iria twinayo ndamenyaga ona nginya muthenya wa mbere onekaga we ona nduramenya ni ndiamenyaga by we were in the middle of what kind of a situation riu ira ni rio twagituma tumari twagia riu ni tura engage riu ni mundu turatiga ku engage ni robot tu engage ni mundu na kwaria aratwira tweterere icio ni ya escalate riu ni ku escalate ni emergency hindi no turahuthira Twitter go tweet YouTube no turahuthira partner manager wakwa kumakinyira no ndiramagiite nginya gwakinya handu ngero we ni utugire muno riu ona kuoneka we tari urenda kuhaki email ino so era video tuteza chini riu tweterere o process ire ya mbere na turagitigana ho ngugi riu ainamite ndinukire ndimuri urecigia umuthi twambia ni ngicoka ni nginuka ho ni ndirakwite ngoro niki ndimu ndigite atiriri ni riu nguthie horie thimu ndahoria thimu riu muya mugikamerica ni mugatwira uria gugoka uria gwathi tondu ndikire no ndungi no ngakira mwathani we ndi tu wi mwihokeku uria kuri thie ndone menya ira ni ndathire kwa Wambui wa Mwangi ni aranjitire Wambui wa Mwangi aranjita na
maranjika show guo hindi yo maitho guku matunihite ni njui andu maona ta faina ni ndinarira no ni kindi ndari na ki migraine kirokaga uguo haha uguo ona ndiaharitwo muthi niguo harirwo ndiare andu wega nini keinde mwire it was a serious thing so ritwathi kwa Abu Amwe ngira kinjuria interview na tureka interview ni kwenda kumucokeria ngatho ni tondu rira twaniririe mafans maituri na tukihingura channel wengi handu atuikare uguo ri ni mambiririe gu subscribe nginya mafans ara meja ya bururi mambia kunyandikira ni tutirona channel yaku tugwika atia tugutumire mundu tugwike uguo ndathi kwa Abu Amwe ndireka tabarira na ndeka tabarira turaraniria na turaiga atiriri Ngai ni tugucokeria ngatho cia mwanya tondu wa channel eno ingicoka ni tugagucokeria ngatho no ne ngiaga guka tondu no twetere kindu kiage guka no raiga uguo na wetikio riu ri tuima hau turoka kwi muhia turatigana hwaini tuhinyirikite muno tondu riu ri muhia ri ni atumirwo nyamu code ya korogini no laptop ire turenda korogu nayo ri niyo ya corruptitwo ndungimihũthĩra ũraingĩraga ũguo no ũkĩingĩra laptop ũkĩmĩakia ũguo connect na internet nĩ mambiri gũtũma nyamũ na nĩ mambiri kũmĩhakiria marambagia ĩrĩa ĩrahakagwo nĩ yakahari nĩ ihenya marambagia kũhakiria kerĩ ĩtio twatiganire ũrainũka na rĩ ndainũka rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndaigua kĩũndũ kĩũru ndaigua gũkoma tondũ ndĩrarĩ nginya mũnogereru nĩ iyo kĩ njikaire ũguo ndĩrona email use this code to reset your password ndiramenya bas account nyamu ni yacoka ĩndĩ na ithuĩ rĩ hĩndĩ ĩyo na ithuĩ nĩ twathiĩ nĩ twakinya Mũrang'a rĩ ndaiga kahari ndathiĩ taũni thaa ĩmwe o ndathiĩ kũgarũra ngari rĩ ndũke na nyamu nĩ cokire ndĩrahũra kahari ndamwĩra atĩrĩ ndume tũthiĩ na mũhera njĩra nyamu nĩ yacoka nĩkĩ ndĩmũtarĩrie ndoima rĩ na mũtikie citani ti kĩhĩ ithuĩ tũroya Ngai na tũratwaraga ngari ũkahora o hĩndĩ twakinya handũ barabara-inĩ rĩ hena ngari yũkĩte mwena ũyũ ũngĩ ĩno ngari ĩgĩũka gũtũringa ngari ĩrokĩte tũratigire o hanini tu ndĩreherera ngari ĩyo hanini ũguo kũrĩa ndĩrathire ngari yakwa ĩratũrĩka magũrũ merĩ zoya na atĩrĩ tũtigũkua ngoro tũracenjagia ngari kũgũrũ turekira gwa spare tondu kũngĩ gũtirarĩ gũthũku mũno turoka ona mũhera icio atĩ handũ tũgũkwamĩte turakora mũhia mũrakinyire na ihenya mũno turoka ndĩratekire no ndiũke ndereba wa safari rarĩ ramĩra rĩrĩa magĩkinya rĩ kahari yake nĩ yambĩtie kũhakwo arokire atengerete ngũgĩ nake atengerete na gũkũ tondũ yake onayo nĩ yandĩka kaimĩro nayo nĩ ĩrageretie kũingĩrwo rĩake so rĩu makinya rĩ turabataraga tusainire in tuingirire handu twanaingirira na handu haha riu ti hau turari laptop ya tungĩingĩra nayo ri niyo marahaki thimu ri ni iciregire gutire thimu ĩngĩtĩkĩra gũsign in riu turaboca tugakiuga atĩrĩrĩ reke tũkĩrokanĩre rũcinĩ na handu hau nĩ tũikara kuma matharirie indo ciothe cia laptop yakwa turatharia yothe twaumire hau kĩndũ kuma thaa 2 ri twaumire hau kĩndũ thaa 6 riu ni ona ngĩamba tana Nairobi ndĩrauga nĩ ndokire ngiugaga we Ngai mateithia nĩ ũndũ wa mĩoyo ĩrĩa na andũ arĩa mateithĩkagĩra channel-inĩ ĩyo Ngai teithia arabu ndĩronaga atĩrĩrĩ nĩ gwatuĩkire mũhĩa nĩyo ũrabuata na mũhĩa na mũhĩa nĩ wohakagi reke ngwĩre ona hena andũ maranyandĩkagĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ tũrekĩte ka press conference rĩ wakaiga atĩrĩrĩ ndĩrona huyu amehaka hapo ona twetũka press conference na tondũ ũkĩenda kweta marĩtwa rĩ nĩ maiga mũndũ ũcio ti mwega na no wega nĩgetha nĩ njũĩ gũtũtarire atĩa gwathiĩte you know kaũndũ te like ũndũ ũramenya wĩna ũhoti no ndũngĩwĩka rĩ that is iyo nĩ discipline wa mbere rĩu ũrauga makũnjanji nĩ makũnjanji rĩu niĩ ngĩambata rĩ ndaiguaga ma ĩno nyamũ ma ĩngĩaga gũcoka ngwĩrwo niĩ ndĩragũithirie ngũgĩ nĩgetha hihi njoe subscribe ake rĩu nangĩ rĩu niĩ ona hwaĩ ona ndinakoma wega ndokire gũkĩra 5 ngĩũkĩra 5 nyamũ ĩrĩa tũrekĩrire rĩ nĩ ĩgũcoketio ũtukũ tũtakomete tũrageria na kahari akinya gwake rĩ rĩu mĩtambo ya Google nĩ ĩrona rĩrĩ laptop ĩno ĩ harĩa hũthagĩrĩrwo ndwageria gũcaini rĩ ĩrathiĩ ĩraingĩra nĩ haraka kũmĩcekiua gũcenjia na nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ngomire kodi ratũma thimũ-inĩ yake tũramũhũrĩra ndĩ na thimũ no ningĩ na wĩtĩkia kahari ũrake ndĩratete mĩtambo rĩ ndangĩreciria hũre mũtumia wakwa orie ndĩkũ ndaneciria rĩrĩa akomire rĩu ona kwĩna kodi ratũmagwo thimũ-inĩ yake tũrabatara na nĩ ndĩ toro iracoka nĩho ndandĩkire hau thaa 7 cia ũtukũ there is hope our channel is coming back rĩu hĩndĩ ĩyo tũracekiua tũracenjia ĩrekĩrĩtwo maũndũ maingĩ tũrona kũrĩa yarogeirwo in tũrona maũndũ marĩa mekĩranĩtio ĩrekĩrĩtwo nginya nyamũ ciĩtagwo security key
ya ka USB ati utari na kau ugekira laptop na neo menako ka neo menako Vietnam ndingihingũka riu turaruta nyamu cio urarutire nyamu Vietnam turacirutire ciothe tũcieheria guo rĩ gũcieheria rĩ ũgacenjia kĩndũ gĩtagwo recovery email rĩu tũrakĩrĩ na email ĩngĩ rĩu tũramenya ĩrĩa laptop inĩ ona mangĩhaka rĩ twĩna ya kũrikava ĩno ĩtagwo mũndũ ũramenya technicality icio nĩ yanyitwo ndĩrauga twĩna ya kũrikava tũgwĩtĩkia tu ũguo rĩu thĩna ũrarĩ rĩrĩ tũbeca tũtũ twa YouTube tondũ andũ arĩa rĩ no mahote kũingĩra na macenjanie mekĩre account yao ya payment na YouTube ĩrĩ ha mweri 21 yatigĩtie mũthenya ũmwe mangĩhota gũ transfer ĩingĩre AdSense yao tũtingĩciona rĩu niĩ ndĩrera kahari rĩu rĩ ona atĩa tũkarora rũcinĩ ka tũrore thaa ici tondũ ndĩrarĩ na kĩu kĩa anxiety so gwakĩa rĩ ndokire kũhũrĩra Ngũgĩ 6:30 niĩ ndĩiguire thaa ikũmi kũhingũra thimũ yakwa ndona ĩna kodi hau ũguo Nina kama hĩndĩ no nĩ expire code no already nona nĩ ũratũmĩrwo kodi rĩu tuma one step away ndĩreciragia atĩrĩrĩ kodi ĩyo nĩyo tũgwĩkĩra ndĩreciria hĩndĩ ĩngĩũka rĩu ona ndikũhingũraga message ĩyo nĩgetha ndikahutie ndiramĩhingũra ndiĩ rĩu gũgĩkĩa kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhũrĩra Ngũgĩ 6:30 wĩkũ sawa tũcemanie gũka kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrora rĩu account ya payment rĩu ĩno ya YouTube rĩ nĩ hakona ya YouTube nĩ ĩngĩtagwo ya AdSense AdSense nĩ ho rĩhagĩrwo YouTube nĩ ho ĩtũmaga mbeca nĩgetha ũkarĩhwo rĩu nĩ AdSense twarora bahati njega gũcaini-inĩ rĩ ĩyo matirahutĩtie mbeca ciuma hau ngwĩciria nĩ kũremwo hĩndĩ ĩrĩa yahingirwo harĩa mũthenya ũrĩa matikoretwo makinya hĩndĩ yahingirwo thaa 5 cia ũtukũ so tuona icio ciĩ hau rĩ rĩu hauma na gĩbarũa kĩngĩ YouTube nĩ sawa nĩ irahakĩtwo nĩ twamba twacokia email twĩ nayo AdSense twĩ nayo no YouTube tũtirĩ tondũ hĩndĩ ĩyo yahakirwo rĩ nĩ yekire maũndũ irigo rĩu YouTube nĩ mamĩhingĩte no nginya prove tiwe wekire tondũ akorwo nĩwe nĩ ũkũhingĩrwo ũrona na nĩwe gũmataria atĩrĩrĩ YouTube ĩno rĩ ũngĩka ũndũ contrary na community guidelines rĩ o nĩ gũkũheria maheragia channel makamĩeheria rĩu ĩrarĩ njeherie nĩ ũndũ wa maũndũ macio yekaga irigo ma hacking ndũ gũ stream nyamũ icio so we had again go prove nyamũ ĩno nĩko hakwĩra hakĩtwo back to process 1 gũtũmĩrwo form rĩngĩ kũihũria tũihũrie video citu ya twanekera akamũigua kũu tũkũmandĩka gũkwarĩkagĩra kamũigua karitũ tarĩini mekĩrĩte advert video hahe kĩambĩrĩria gĩkĩ ũgũtarĩa tũ prove channel yarĩ tũcoke tũtarĩrie maũndũ macio marekĩkaga hau rĩu nĩ ũrona arabu nginya yako ĩgũtũragia atĩrĩrĩ kana wanarogera kũndũ nja ya bũrũri kũndũ guothe wanahũthĩra nginya information ũtangĩririkana rĩu after kũihũria nyamũ icio ciothe bahati njega tuma nacio twatĩka wa time tũihũria kahora twarĩkia rĩu niĩ ona hĩndĩ nĩ ngwambĩtie gũcũnga tondũ ndaihũria ũguo rĩ rĩu ndigire laptop ikaire ũguo ndamba ndathi ngari nĩ ndaigĩrĩra ndagĩka 30 ndacoka ndakora kahari nake no nyamũ ciake ara edit ndahutia control R refresh congratulations you have been able to verify that this YouTube account belongs to you ĩyo gũcoka twĩna kari hau twambire kũhagana ata kwĩwe maicire mũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩyo naniĩ rĩ nĩndetwo nĩ Jeff Kuria nĩndĩramwĩte nĩngũka ngĩke tabarĩra rĩu ndakinya rĩu hĩndĩ ĩyo marahũra thimũ matiranyita nĩ tũrabatara kodi ingĩ nyingĩ cirabatara ciĩkĩrwo haha nĩgetha tũhote rĩu kũruta nyamũ iria cia mũndũ ũrekagwo ũũ video cihũire ũũ video cito over 1200 videos ciothe ciuma private rĩu nĩ gũcicokia ĩmwe no twacokia ndaingĩra ngarora comment ngauga ngona andũ makiuga we are back twacokia twaruta nyamũ icio ciothe marekĩrĩte and now finally the channel is back channel twĩ nayo ngai nĩ twagũcokia tũhũrĩre mwathani ũyũ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio thikũ icio ithatũ tũkoretwo ithuĩ na mũhĩa na kahari na cio atĩrĩ na inyuĩ nĩ mũĩ tũkoretwo twĩ na inyuĩ tũrokĩraga rũcinĩ tũgaikara ta andũ makuĩrĩirwo tũgaikara thĩ tũgacoka tũgetĩra hwainĩ gũgatuka tũgathiĩ tũgaikũrũka tũgatinda ũguo it is a big process no nĩ wega tũmũhe mweke mũhe andũ maigaga nĩ ũhakagi channel nĩkĩ tondũ akĩrĩ roha ndũngĩkwĩrwo ro ũguo nĩkĩ kĩratũma tondũ ndingĩ maraigaga atĩrĩrĩ ndingĩ mũno maranyandĩkagĩra maigaga atĩrĩ mũndũ ũrahakĩte nyamũ ĩyo nĩ ũcio mwĩ nake no nĩ tondũ tũtwaranĩte na mũhĩa na tũrĩ arata for a long time na nĩ tũtwaranaga na njĩra ĩmwe nĩ ndamũtrustĩte igana kwa igana nĩ ndamenyaga nĩ ekũruta wĩra ũcio nĩkĩ gĩtũmaga andũ maigage nĩ ũhakaga nyamũ ciene nĩ ngũtuĩka serious kidogo gwĩkĩte atĩrĩrĩ
mundu rewe mbere arie niwe wambaga gwitikio ni kwari na incident iyo yahanikite ni kindu mieri 3 mithiru na ugituika ni muhia agaki agaguthire no incident iyo uria yahanikite ri ni nda consultetwo ni mundu maundu maya riu makuhigirira maundu ma social media na andu na IT na andu iri ndinambia thaa ici riu ni nda consultetwo ni mundu makienda manyigiria timu-ini yao ya digital ndeithiriria na kiacio kuruta wira mari marute no ti wako hakagi wa kuhaki wa kuhurana na video ira irathukiria mundu ucio ki ritwa mona tu video ira muthuki thiku ici ni uwe ni kwina maundu macio mundu arakorwo andikitwo Ngugi wa Karanja did Ngugi wa Karanja fixed his channel was hacked yoko mona ona riu ona kwira andu mariga ati ni crowd chasing tureka ni crowd chasing riu mundu ucio tondu ni mundu wina iteo ciake ri ni kwina ndeto ciathia na mbere muno akihaya team. It was a big team ya gwika atia ya kuhurana na video icio riu ri makiona atiriri we need a mundu uhigireire and this person was me riu ni ndagitwo ndero ni advice age team iriku team ino gakima advice gakimera hathiaga ona nona o maundu ma kawaida rules cia YouTube ti ati ni undu ungi we outside YouTube hathiaga ona nona yuru na mundu angihingura YouTube yake athome no hingure YouTube ke na in the process ri adore in the process no magire ugi makije turafatara riri ni turafatara YouTube enge tondu kaundu karia turenda gwika tweka na YouTube no ya mundu no uhekete gitio ri nige kumurehera thi nige kumurehera thina me I was in the team as muhia ti muhia wa maingi riu gikimera atiriri hena mundu wina gachano oi tungiaria nake amwenderia gachano kau na noguo ndekire no bahati njuru mundu wa na gachano kari ari murata wakwa na gachano kau ri hende twathaga tu comedy na ni ndonekaga ku gachano-ini kau aya nao menderio gachano ri matiagitharirie kila kindu matihotire gutharia na magigithie na mbere na uria mekaga na gachano karia gachano karia niko kahotire gu strike video icio ciarumanagwo no no cio wa strike ro ri ndastrike gwa terenda kugithirio chano astrike utoni ararumana ni arathukiria mundu ritwa nona so andu mahuthiraga all the means possible kugithia video ici irathukiria irathukiria mundu uria mahete ritwa ni makihuthira gachano ni gatharetio kila kindu kaingirwo hau no uronwo hena timu ya andu atano no haga pinpoint muhia niwe wiho na muhia niwe ukiuikaine ndeto ni ciakirehirwo social media ni muhia uratuhaki ni urageria kugwithia account itu no ni I was not even part of technical ni ndari tu consulting kuma advice aha ni hathiaga ona nona aha ni hathiaga ona nona riu niguo ndekorire in the mix na ni uru muno na nikiha muno ati mundu arokaga kuruma nginya na muciari na agetikio to ni ndarumirwo mathaa matatu Ngugi ngirumwo na ni ngiuga ndiku respond tondu ona ndaingiri hau ngemera atiriri hei kanya ndiyarie ndaingiraga moderator akangonya ndaingira makauga ni agutuhaki ona ni atigiritwo muno ni agutuhaki ngikiaga kuheo riri ngia kuheo right nduru wage na chance ya ku reply ndindaga na chance ya ku reply na ndaito no matikomo tiga ungimatariria kumatariria ni hari different ya kuhaki na gustrike ri ustrike riri hindi aweka atiriri ni ndoya video yaku Ngugi channel-ini yaku ndekira gwakwa video iyo ri ni ndiramiuni wina right yako ni strike ndingira haria ndandika Ngugi uhoro wa maheni ka ndambia kumuruma rito ria kori ko ndirathukio ri no hote gu strike video ndemieherie nguribatu kwe Google hena channel fulani rathukiria ritwa na video neno makamieheria ni hari ngurani ya gu strike ni hari ngurani ya hacking na gu strike na striking ku haki ni ku Ngugi wa Karanja arahakitwo ni ku ruwa hakitwo koguo ndo hakite aria utire mundu wa mahakite tondu kono wa mahakite mangiakeherete na ni wega makona information na yagari magatuhoya tukama advice hathiaga ona nona wikite atiriri ungithukiria mundu ritwa ri YouTube ye mikakati ire yo yaga ku discipline no ngiheo strike imwe strike riu ni discipline no wahitia one strike no wahitia two strike no wahitia strike ithatu na ni koragwo hetwo thiko mugwanja wiguithanie no cio urarumaga akuwehererie na hau niho riu after thiko mugwanja wari mu kuiguithania ri channel ethiaga riu gwatuikaga ati turamihaki ethie no ni strike marahurwo ni kurumana maka discipline na YouTube niyo yameheragia utiri mundu wamieheragia uguo hocio niguo athia na mbere no tutigire no akigireirwo kironora na akigireirwo umenye ko nyamu ino ndinacoka muhia andu bariga mundu wa kuhaki murugamite rake hau ti aiko mwetha kundu kungi akohatwo Augia maitho hakingi
na nĩiguagĩra ndio ri nĩ manya ma conference au mureka ndarigagwo atiriri riu maya ri hena ime tweteire tucokie no gutheka maratheka andu acio mathe hau gutiri wamenya the issue uria editu riu ndamugitheka ngarigu matirikangie matwehere hatu tukarika wenya ndikiona niyo ndahana ndiri kuu na gwatuikire ni woneka nduri mukenu riu njuri atiriri njuri nigetha riu nyamu ni cokire back ni rutirwo nyamu iria community guidelines iria turaikite ati community guidelines turiehererie tondu wa mbere ti ithui turekaga maundu macio riu aria nio mastrikirwo ngirora YouTube itu hena riu broadcast ya gukwira mekirite ya 3 na kiria ri removed under community guidelines riu mena strike na tutikio kana YouTube ni kuhota gufollow imaguithiria account iyo yao tondu ni irakionekire ni iriku no ithui tuko sawa 100%. Riu no tuhota gucokereria kama kawaida wega biyo na video yagirwo ingire umuthi riu njuri atiriri Saimo inyue kambuni ya Tarini mara tondu ni kwenda kumucokeria ngatho muhia tondu ko ni kambuni nyingi muno mangigire ngugire tondu tutina ketha ici ni ketombe twicirio ndungi ino ni kigiratumite mundu gustikio ro haha kindu kia mbere ni njiraga mundu atiriri na twina Steve ni twaragia uguo na Peter maita maingi ndukanariganwo ni mehitwo woete wi mukenu ikana kurifacire hindi ria wara koguo noguo twiragira hiki turi akenu umenye kwihita Peter kawaisi kaya mundu werire kindu nile meraga ni ugwati mundu beto oraifactira orabare korba igati ndukanehite undu tekota kuhingia ure maita maingi ndio ni tukiroraga na perspective ya ati ni biashara na mahindi yo ihakitwo ni ndirendia no office ni irarihwo muruti wa wera ni uramuriha no kariha bills ingi nona ure toikara hau ure tugecirio mecirio guo no muico tukaenda app ni mihito ria tuoire ria twari akenu ati ithuĩ ngugitwatwara no tutigagutiga na maita maingi ni ukoragwo ona ukauga atiri ona kungigathuka ri tugakorwo onawe handu hariku riu mihito maita maingi ni tukanagia na nikio ona maita maingi Steve riu ira Steve ndanoka nie ni aratumire aranjira atiriri thie o ndagecirie riria tumutirikite ri kuri undu ungi tureciria umuthi ri wahurira wi wa mbere ndira Steve ngugithia hurira tucamanio haria turacamanagia anjira wethi we nawe riria woni ndacoka ngari ni kwaria na thimu afuata waja no tuthimo ndakura atiriri we aria na munene ucio uri ukuhurire akuhe show tugithio na mbere kuhe andu itu awareness ati turi okuo na no turoka na ndakura ukuhe ruthathi office maundu ma ndireka na thimu ri ndimeke manually nona hau riu niho tutigane aya ndahura Steve anjuria ati mukinyite ha ndamwe no turona muhia ni anjira ati kuri tu email turoka na twina mwene ni kaithio na haria tuma no tuma thaa ici uti undu ngitwikite ashua customers yothe Atiriri ati muri oku na project ya barista iri okuo ndigumwashua ati barista iri okuo na muthenya wa Saturday ni undu wa nitakuri limega ringi site visit ni tukumehoya makanyitanira na ithuĩ muthenya wa Saturday andu mathie na mbere gutuma representative ao tuthie mugunda ucio barista nigo tungimetaririo ri hana ati barista iwanje cia barista ciothe tutinangitie muigana wa 50/100 mugunda witu wothe tugekira na electric fence we wameraga ni laser na ndia guthomithirie between laser and electric fence haya tugacoka tugekira matawa all allowed na mugunda thiini tugacoka gate mugunda ucio nitucokete tukaiga security guard a mugunda ucio blot ici twacitinia ri kuri blot tutinitie blot imwe ikaheo fara igire kuringana na uria giikarite na ingi igire ukamihe fara citu ciothe cia mugunda nitugradete andu eri fara uguo niguo turi tukamera atiriri na tondu twamaniriirie na inyu no mutuonete tugikora ri ithu utire hindi tuka hype bei ati ndu wa indo iria ciothe twekira kana NMTC itu iturigiceirie mugunda itu twendia 350,000 wagura kashi wagura blot inya kashi tugakuhe blot imwe free neo juga kuhe free ri ni ati garama yothe stamp duty everything irarugamirwo ni kambuni kina title iyo imwe extra twacoka tukamera atiri mugunda witu wi 800 meters kuma Thika Garissa road haria kibadini
ugakinya mugunda-ini na ni ukirigiceirio ni andu aria magiakite nyumba iria mongiuga cionere broti icio ciina mai na ni mekirite thitima kuu street-ini nio mekirite thitima kuu koguo mugunda wina matawara ni kundu kwega muno na broti no ciringi 350 wariha cash wariha na mieri 6 ukariha ciringi 400 no ino no ya kuriha one touch twehereire tondu broti icio ni tukwenda gucirikia ni hinya muno itikira kwa na CEO waranirie no direct muhithi tugaga atiriri guku channel-ini ino ri ithui tureragia na CEO agoka haha nigetha akonekaga akerehe we akaragiria na andu a direct makamumenya na namba yo ya CEO ni 0713 64 22 21 0713 64 22 21 mwitikire kwaraniria hamwe nake buku broti twendetie broti cigana riu thaa ici hindi yo twathire twari na mega site visit Saturday mitambo itana hako ni tugucokeria ria othe manyitanire na ithuĩ muthenya ucio ni tuhotete gukorwo twendetie broti 18 andu aria mambukire ni broti andu ni broti 18 twendetie broti 18 ri ni kuga ko period ino tutari ahake mitambo-ini ri ni tungihotete tungirikitie nikio tuuga atiriri andu aria matahotire guka muthenya wa Saturday ona Saturday ni wengi no tukamatwara for free tumahe refreshment tumahe lunch na tumatware na tumacoki namba uri gas ni 0713 64 22 21 namba ya wabici namba ya wabici ni 0784 355 161 thank you muya ni kwenda gucokeria ngatho mafans maitu especially a diaspora tondu ni makoretwo makinyandikira ni njui muhia wa mbere tweka interview muhia ni atwikirire channel-ini yake nigetha customer itu matikambe gutebeba mamenye turi okuo ni kwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno mafans aitu othe a Kenya na meja ya bururi tondu maratwandikagira magatura mwiku magatumiriria specifically othe ni ngumucokeria ngatho nginya mafans itu a Gav itagwo team kubwa itongoretio ni Vero nginya ire thimu akihurira akinjira ni atia guthire na mbere tugwika ate na no ahurira thaa ici ni ngenaga muno tondu wanyu Ngai amurathime na mwike wega na riothe makoretwo makinyandikira messages cia thimu cihurite thimu yakwa pole sana ni tondu uguo gwathi na mbere ndiona ana ni ma ni ngwirirwo biu na ndirarikire kumenya atiriri ndirarikire kumenya andu ni matwendete na njira nene andu ingi marigari tugwika atia channel no tukoragwo tugithikiriria channel no tukoragwo tukirorera andu angi matarikitie kwirora baratha tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa support muratunengerire ni tukwenda kwa acknowledge riri tucokerie ngatho Ndegwa Bull tondu netikirire guka hindi twari na press conference ni kwenda gucokeria prophet ngatho ona riu enjira tigari ni haria maita maingi okage mucerere oka tukirikia hingo ciothe no ni eguka prophet ngumucokeria ngatho Ruthu wa mam tata ese Karo the Sarunist ni kwenda gucokeria ngatho CEO wa Promito ngatho andu ingi ni makoretwo makiuga hi tutiramuona athiite ku ni athoma masters nenda gutuika doctor riu ri wikiro ni wikire makoro mandatarete no nginya ukoro wikirathi riu aga guthie umenye ni akirify ndiamuri athoma ona athoma agoka akoreka muigua ndiamuri CEO wa Promito na wathoma kuro ndamuna kuri andu magutite no tari muthomu tajuki na akorete hamwe na ithu na process ino yothe akoretwo agitwari ni ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni ngatho ciakwa cia mbere nyingi muno ni ngwenda gucokeria muhia ngatho twamba gucokeria Ngai mwene hinya wothe ngatho mwanake uyu ni arutite wira munene muno ararutaga wira tari wake agokira kiroko twaraga tutakomete uguo hingo ciothe agokira na ni ndiranoga ni tondu wa ithuĩ aroire murigo utari wake although ni turaigua thiini wake ni aretigaga ndagatuike ni wa haki koguo aroya channel utari yake na success itu ni success yake ni ngwenda gucokeria ngatho na mutumia wake tondu mutumia wa muhia ndanatugia thiini wa season iyo muhia rainukaga utuku na ndaramo suspect ala muthenya mbere ri ndokaga keno niwe ndari niwe agiraga na gukwa marua twatumire ngari ngimugire na ageterera na akimenya na the magnitude ya the issue na agiuka na ndanatugira mwana uyu thiku icio na noigua we ndarakiri na hinya riu muthe niguo guthie kwenjoy conjugal rights Otheria gukena na kahari ni tukumucokeria ngatho tondu they were working hard with muhia nigetha gutigira ate maundu mothe ni makinyene hena mundu itagwo P Cool etagwo ate
technologies ucio ni muthuri wa guteo muno kana imagine kike atumire thie muthuri ucio ri andu ingi muno aria marani suggestagira maranjiraga batie kuhuthira P-Cool no ni to twina muhia ndi gitunyukithia muhia na ni waratindikana na uhoro ucio riu turana na muhia atiriri for the sake ya andu aria ringi matariga ati muhia ri nike tunyitane turi ithuothe muthuri ucio ni ndimui ni no thimu ndiramuhuragira ngamwira tukinyite hana muhia kamu na ndaranogire ritora rimwe na namba gutwetia mbeca na namba gwika mundu mangi mothe ni roya thimu ciothe reke ciume nene RC nake ucio ni muthuri ungi wa guteo ni tukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno tucokerie wa Mwangi ngatho ni ngurie toca manyita kule soda na wambiriri uyu tucoke Wambua Mwangi ni aretiki ati despite tuguko ati turutaga wira thiini wa sector imwe ri ni agironio competitor no ni opportunity pita ati mundu ni agwathiri na ni ngugia na chance ya kugrow Wambui big ups ngai akurathime na gwike wega ni ngucokerie Jeff Kuria ngatho ro nake Jeff Kuria ni arahurire thimu na ahurira thimu aranjira ndiyumiririe na ni anjite ne ko interview na ni nyuma kumeka uguo Jeff Kuria thank you so much na uguo the although kiriro gitu gitina mukiro ria tureciritie ni the big people and all those people kone ya mundu ngicerebu magire ihuritie ma Facebook na kinaki uguo but all the same oguo kurathi ni gugeira bangite guthina tutingimutetia ni kwenda gucokeria ngatho mutumia wakwa ni mutumia wakwa thiku icio ndakoretwo ona ndigito onaki ndiragwo weta koma weta nie maisha makwa mara ndari na a very good time na ni nginya gwikuinu ko tuku ndaranjuri ndareka maundu mana mangi no gucokeria atumia anyu ngatho to turainukaga wapita ni akimenyeria kumuona utuku utukone thae mwe we ndona mundu wenda toro we asa werora sasa we tatajaji we era toro konoga ana ni munogu konoga muno ni by the way tukoretwo twira Peter all throughout ni tukwenda gucokia ngatho mafansi twere mukoretwo ona ndiagite andu ni mekunjikiria kanyamoro kanini makanjira nituramenya ndu ikarite wega uguo na ndikire oro mwega uguo ni ngwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu process ukahinda kau gatirari kahuthu no ni ngwenda gucokeria ngai ngatho ni tondu wa gwitikira tucokererie ro ringi ni ngwenda kwashua mafansi maitu ati ni tuguthondeka muthenya ungi wa kuri lounge nigetha twire ngai ni wega na tumucokerie ngatho na tumutithie muno tondu wa uguo na ni tuguthi na mbere na kurehe feed ci gutigira ati ni cia muteithia ni cia mukenia oro turathia na mbere na tugacokia mundu wothe uragire na concern na mundu wothe uraturira kahindi gaka umenye we ni wotumaga tukinya tukinyete tugucokeria ngatho customers othe aterin customers othe a Promito tukamucokeria ngatho cia mwanya muno na tugakena muno ni tondu wa wira wanyu muhia ngai aturi akurathimite ithu kindu kiria tungikuhoera muhia ni ngai aturi agwikite wega ngai aturi akura tondu ngira decide gutunoha you know I na opportunity tondu tora trustite ri negira igire ati recovery icio itiukite negira decide riri kuhundi kindu kimwe nigetha process ndigathie through you know negira decide gwika uguo no ni tondu wa ngoro yaku njega nduna no gathi ku ciitha tu ciothe ukoretwo hamwe na ithui ona nginya haha wi ha nginya muthenya umuthi ona ni njuru cio no kanjetha you know maundu macio mothe nitukwenda gucokeria ngatho muheni no ne mone gukwira maundu maingi muno no ngwire ngai atore akurathimite channel yaku ngai aromitheremia ikure nenenehe ona ko yakire no nenenehe no hote gwika maundu maria mangi mothe na tukagucokeria ngatho cia manya mafansi maitu riu ni mutheru kuria kurari na mageca mumenye tiga ne ngai ramuhutherire we could be tutingikinyite ha tukinyite andu othe maratumire muthenya utwike wa gucokia wa gukinya ha ni tukwenda kumucokeria ngatho thi na mbere na gusubscribe thi na mbere na gushare tutigute YouTube channel yo turahinguria ya Ngũgũ wa Karanja new chapter no tugikara tukimuhuthagira inuanu yothe yatha nigetha ndironi ni wega ikara mundu engandite niguo backup nirabatara ka backup uguo ni turikagia kaundu kamwe uguo nigetha at least nigetha tonona tigane ori andu ingi muno marahotire gutu access na maramenya turi okune no tugucokia ngatho cia manya muno kiheo kiria ungihe muthenya umuthi uhe muhia ni uthi YouTube ni ya muhia wa maingi no subscribe no like video ciake ciothe no keroragira subscribe nigetha mwana uyu onake akonaga kindu na akahota gwika maundu maria mangi mothe angihota gwika na tugacokia ngatho cia manya muno ngiuga ni kumugurira gacai namba yaku ya thimu ni gutuhe namba yaku ya thimu ni gacai no gacai kwina ndaitu makwa mariega muno namba yaku ya thimu ni 0717 023 995 irutaga Kelvin
muhia maingi mafansi maitu uguo fanya mambo na tucokie ngatho cia mwanya muno na ithu no tugukimurora Saimo tutingikimutigo uguo ahota guthi kurigo kuro raga wiruka daki yabatie kuinuka na mugata wa ndiriga kuinuka na ni njui horo ucio ni tukukirikiri na tugucokia ngatho cia tukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno namba yakwa ya 0794 308645 ikoretwo active tukamucokeria ngatho murikane twina project ici ira turathi nambe ko tugika tukamucokeria ngatho no tuguthi nambe na guciruta nigetha tutike uko tukirikiriria finally ni ngwenda ku request now riu CEO wa Trina Africa tuhoere nigetha twire Ngai ni wega na tumucokerie ngatho ni tujokerie kari ngatho ndamucokeria aikia kari ni ngumucokeria ngatho tondu thikũ ici ithatu ni mwanyota tondu kari turatindaga ndake busy thank you so much asante sana tuhoere nigetha turikiririe tukinyitane uguo tunyitane uguo twire Ngai ni wega na omenyage Peter akoragwo ri kiria chairman wa development agriculture ni tukumuhoera nake ithe mwene hinya wothe hoi-ini mwega tuka mbere ya giti giaku muthamaki mwega Ngai tugikura ni thengio ni undu wa maiko maria mothe utwikire muthamaki mwega Ngai ni tu ithuĩ ti hinya witu ona ti hoti witu muthamaki mwega Ngai no ende ni guoko gwaku kuri iguru ritu na gatuhotithia gwika utwikire muthamaki mwega Ngai ithuĩ turauga wa twagwo muno thiini wa ngoro citu ritwa riaku rinenehe muthamaki mwega Ngai turauga ugoci wothe ugucokerere muthamaki mwega Ngai thengio ni gukorwo hindi ria turari nduma-ini muthamaki mwega Ngai ni uraturutire kuo Ngai thengio Ngai ni gukorwo hindi ria ngoro citu ira inamite muthamaki mwega Ngai ni urahiuhire na uracina mura muthamaki mwega Ngai ni tuwi kuri andu muthamaki mwega Ngai manorwo ni hinya makaihurwo ni kiriro muthamaki mwega Ngai no moka YouTube channel ini no muthamaki mwega Ngai magatuika Jehova Jireh agukena muthamaki mwega Ngai na gukumenya uri okuo Ngai thengio Ngai ni undu wa gutucokeria YouTube channel no muthamaki mwega Ngai ithuĩ ni tuwi muthamaki mwega Ngai we niwe wambiriirie wira uyu muthamaki mwega Ngai ugituhingurira Jehova Jireh gospel no muthamaki mwega Ngai na hindi ira irahanite kuinainio muthamaki mwega Ngai uratuhe araika muthamaki mwega Ngai aguturangira akurugama na ithuĩ Ngai no uratuhandira ruirigo rwa roho mutheru Jehova Jireh ritwa riaku rirona ne hakuna muthamaki mwega Ngai thengio Ngai ni undu wa aria othe maratuhoyagira Ngai tutingiriganirwo twi fans maingi muno thi yothe muthamaki mwega Ngai maririkane Ngai no utuike wa kumeka maundu mega Jehova Jireh aria maronaga muthamaki mwega Ngai tatwathine kana muthamaki mwega Ngai make mamenye mahoya mao Jehova Jireh ni umacokeirie Ngai uyu ni wira mweru muthamaki mwega Ngai ateria mahocagia uteithio kuri we Ngai ni umaiguaga Jehova Jireh riu ni urikitie muthamaki mwega Ngai gutwikira rwimbo rweru iguru ria tunua twitu Ngai ni urikitie gwikira wira mweru ni meine citu muthamaki mwega Ngai tugutura Jehova Jireh tumburaga mawiko maku Ngai tugutura Jehova Jireh twegiritithagia hari we muthamaki mwega Ngai ithuĩ tutikarora na thutha muthamaki mwega Ngai ona tutikariganirwo ni muthenya uyu Ngai ririkana timu yothe muthamaki mwega Ngai ĩrĩa ĩranyitanire na Ngũgĩ muthamaki mwega Ngai angĩ mareima toro angĩ maratigithania mawĩra mao muthamaki mwega Ngai ona angĩ marariganirwo ni family yao muthamaki mwega Ngai ni undu wa mundu umwe wao mendete muthamaki mwega Ngai maririkane muthamaki mwega Ngai acio othe muthamaki mwega Ngai matikananyihanyihĩrwo muthamaki mwega Ngai ona matikanage muthamaki mwega Ngai matongie no tonga wa guku thi Ngai matongie no tonga wa meciria matongie no tonga muthamaki mwega wa kire kindu muthamaki mwega Ngai na tondu we wikihoti muthamaki mwega Ngai tweneana moko-ini maku muthamaki mwega Ngai tukiririkanaga andu aitu a video muthamaki mwega Ngai Kahari na Kamau muthamaki mwega Ngai tukiririkanaga mafansi aitu muthamaki mwega Ngai tukiririkanaga aria othe muthamaki mwega Ngai tukoragwo Jehova Jireh tukipromote page ino ya Ngũgĩ muthamaki mwega Ngai ithuothe muthamaki mwega Ngai twetiria wendo uria umanaga na kuri we Ngai tuture na urumwe utunyitithanĩtie muthamaki mwega Ngai na waria muthamaki mwega Jehova Jireh maragia uru witu muthamaki mwega Ngai na magatura ota Ngai ithuĩ ni twamuohera muthamaki mwega Ngai eno YouTube muthamaki mwega Ngai kuri aria Jehova Jireh mahocetie uteithio wao kuri o muthamaki mwega Ngai no tukumakinyira mashinani muthamaki mwega Ngai nigetha ritwa riaku rigocithio muthamaki mwega Ngai thengio Ngai ni undu wa family citu muthamaki mwega Ngai ona ni undu wa gutuheaga thayo wa kuruta wira muthamaki mwega Ngai Ngai maririkane no meke maundu mega Ngai
na thengio Jehova Njire nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũtwĩkĩire Ngai no twage ciugo mũthamaki mwega Ngai no ĩndĩ ũgoci wothe mũthamaki mwega nĩ twacokia na kũrĩ we Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya. Thiĩ na mbere na gũsubscribe ĩno na nawe wengĩ nĩgetha tũhote gũkũria channel icio ciene tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbi wa Mbere ya Marigũ. Thank you. Twambĩrĩrie rũciũ rĩu tũtũngane rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu mũciĩ nĩ mũhingũku. Thank you so much.